Thutha wa thabari cia ĩmwe kwa ĩmwe cia kambuni ya ũkui wa ndege ya Air France kuma mũciĩ mũnene wa Paris nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrũgamio mĩaka 18 mĩhĩtũku, rĩu ũkui ũyũ nĩ ũcokeririo kĩrehe mĩeke makĩria ya kũhingũra mĩrango ya kĩwonjoria ya gĩtaro kĩa Afrika. Ndege mũthemba wa Dreamliner 787 yambĩrĩirie gũkua athii mũthenya wa ũmũthĩ yerekeire Paris, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Frank Turner akĩrĩra athii motungata ma kĩrathi kĩa igũrũ. We offer a fantastic choice of schedule to our customers. If you prefer to fly day flight, you can have it. If you prefer night and night, you can have it. If you want to fly with Kenya Airways and come back with Air France, that is feasible. Ndege cia kambuni ĩno ikwambĩrĩria na kuoya thabarĩ ithatũ harĩ o kiumia, gũkũ nayo kambuni ya KLM ĩrĩa rĩu nyitanĩri-inĩ na Air France ĩkĩoya thabarĩ mũgwanja, ũguo gũkinyanĩria thabarĩ 10 harĩ o kiumia gatagatĩ ka Paris na Nairobi. To make it successful, we have been studying the schedules, and we are having complementary schedule between Kenya Airways and Air France. So when Air France is flying a night flight from Paris, Kenya Airways is flying a day flight. Kwĩtũkĩra mũtaratara ũyũ, mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũtanyĩtwo kũmatha umithio wa kĩwonjoria thabarĩ ici igĩthiĩ na mbere na kũũtua rĩingĩrĩro rĩa bata gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. We really believe that Kenya is really going to be a very successful destination on the French market, and even more when we offer more flights. Ũrugũri ũyũ ũkĩte o rĩrĩ kambuni ya ũkui wa ndege ya gũkũ bũrũri-inĩ ya Kenya Airways ĩtanyĩte kwambĩrĩria thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia mũciĩ mũnene wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika kwambĩrĩria tarĩki 28 mweri-inĩ wa 10. Hadi ni Hamitha, wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.